Ona mundu gwitoe konyo thoko ya kayole netekera netiki yes yaiga yo ngoma ina slap vilivyo alikuwa kaya kuslap anajua kuslap gekonyo we are headed somewhere eni aiga utiro dogu ama megoite kali matire moi none gutora ndurago no wendo cio akwa ndirakweta wori rathi yes gutora ndurago no wendo wacio akwa wori rathi no wega ringi na ringi tondu wendo naguo ukiuma ringi kuraya acoka akora ati people meet in different environment, different situations, different events. Gwatuika ni mwacemania by then no mwagucania na mugaicoka rimwe akia no horo cio riu ukiambiriria riu gukiamba kiondo ku dates mukamba kiondo na ndie kana warika no rekamba kiondo kiamba guciondo iria ciari cia tene iria ciari cia digire cietagwo cia nylon ndiru kuona kiambagia haria kianda nigetha gicoka riu kiamba tete ona mana tuma kindu gitagwo ona ma basket and all that and maramenya what we talking about na rumo thingi ucio niguo ukoragwo wa bata muno acoka kuma riu mwatuika ati ni mwakihunania maitho na ni mwakiendana na wakionaga ati mundu ucio ti theru he or she is meant for you then you go to the next step ringi ukamo introduce kule nyumbani kule kwanyu nigecagi acoka akora babanyu uzaheaga kindu Orete akuohetio gwa gwetereire igondo wirite ma brother na ma sister mugacemania rugongo weekend werete ndirathie kana ora okohi urendo icera tu oguthi murenda guthitwo na mundu ucio ukamuonie kwanyu no kimuonagia ciari aku gutire na hafla oguo kahukoya thimu ukahurira mukuru kuria rugongo ukamwira mathi kwerwa atia utire na uru ndukwira na babanyu ukera babukera mathi riu nie ndireka atia ni ndirambata na ndikoka ndi wika by the way ndina mugeni ndikoka na mugeni atumia na ndi haraka ngeihuri akeihuriria akwe bachara akeihuririo kigwa ndina mutumia kigwa ndina mugeni ni amenyaga taruo na mboro wakwa ngituika ati ni ekwira mamu awe na mugeni ri riu nyina no ukekenjire na riu ri murugu ndaigu akiwa ni agoka Saturday na riu ta ndaroka ri wiki ndaroka wika njire na mugeni recia no koni akionete waigego riake na thikoragwo na ndeto ingi uga mutheiga ati ni agiuke ni magatukora ni magiuke wakora ati muthei ore mukonake ku no agwire mwena wa mathi oragwo gwite muno mwena wa mathi koguo na nikio wa muhurira amu wajirite kanjira we ahikie riri na mamuteire ni ndo aithe eni wa bata kuria na gatagati ka ringi mundu ma kwaria na thimu wacoka wakora ringi mamu wanyu nake ni kuhanga arahanga kuria riko naki nake utigire muthenya na mundu waku hau aria kabomu-ini akamuria maitu mundu ucio ni mwe tondu tukirutangite wira nake nduku twacemanirie mawira-ini maya turutaga ukona nyita guku maru aimite haha cio noyo tahana aria angi guku cio tahana aria angi guku neteithitie agatiga guteithia we ni agukuhota ni agukuhota ithuĩ ihinda rĩrĩa tũikarĩte nake tondũ rĩu tũrathiĩ gũikara nake kĩndũ mwaka mũgima rĩ nĩ tũikaranangĩtie nake na ndionete ũru wake gũkinyĩria hau ona wanyu akũgũthagũthĩra haha ndĩmũĩ the back of my palm agũthagũthĩra njoki ingowe wĩna kũrĩa na mathimũ wĩna kũu na mathimũ nĩ na kahandu ya nĩ ondo waheo acio mathikoo na handu ya nĩ anake
Watige ya maithe. Baba wanyu nake akoragwo akirite oguo. Indo ciothe we woka onengeraga thoguo. Maitå guo nĩ wonengeraga. Woka na mĩtĩ 5. Ũgatiga mĩtĩ 5. Mamu wanyu nake agakĩra baba wanyu rĩu ona mũrũguo ũyũ nake rĩ. Ndimenyaga ũhoro wake. Atiga 3,000. Ngita ĩno nĩgetha wĩbange. Na ĩno ngoretwo maguta. Na ĩno ngĩmwe nayo gatwara kĩama-inĩ. Noguo ũrĩa cibanga. Acoka igĩrĩ o hacuka-inĩ. Acigayo atia uguo acigayo uguo na muthenya waku ndo nake ti mundu mukigu nionaga ni amenya uria guthiaga. A guy told me 3 of her girlfriends left. Yes, and after gwika uchunguzi wa gikiro kia iguru, he discovered that it is the old man. Igoro amatwarira ithe by the egathaga kamweke o amatwarira ithe oguo kana mathie kuria gicagi magicoka na guku atumia acio mambagia gutuika me cold, mambagia gutuika cold kahora and then they disappear. Yes acio atatu utara wamenya kire githia na mbere anu by the way kuhiurania na mundu ni mwaka nigetha mutware kwa yes ndo mutikizama na mundu mieri iri atecoke mutware kati wate oni ngiukaikara mwaka ungi ningi nigetha wethe ungi koguo atatu ni mieri 6 miaka 6 airo baba wanyu renda kwamba kuhiru agira ametagira kumeterera ona no we namba. Amahuragire ya namba maito mutiragicokire wega turakinyire baba nguragia atiriri na riu na ndirakenire no riu nie ndaugirio nie ndina iritu na ndio kana akwiraga ucio ndina iritu ni njui ndina iritu atia atatu na nie mumahoeri Ngai na ni ahiku ni akwiraga uguo ni njui ni ndimoi ni ahiku ona tucemanitie na wamwe ucio ni uhoro mwega riu nie na nie ri na tondu aria matigiagwo ni azuri ao ri ti mandie ndaigua ona ndie ndona ti ndona Wanjiku wakwa acokete haha ona njoki ndari acoka haha waiciage ni ndari acoka guka kunjira ni aragio nikio kuhoera rio we nawe wana muthuri utangikugia utangikugia na tondu ni njuyu cio wakwa maitu ri ni ndi mwe wega ri mwikaikia maitho no ugoka kira itakenda ni gukuona haha ate woka kumuthita iro ni baba wanyu araruta ngoriko aurira mukangu makagĩa na discussion na mukangu arenda kĩrĩa ũhagĩrĩte gĩthate. Nĩgetha agũteach a lesson. Yes, and you ũthiriba hau mĩaka o 6 kũrĩa athuri a mũthemba ũcio na mekuo ti kuga atĩ matirĩ kuo mekuo wako kirago wakorora no agũthimĩire akonaga ũrĩa wĩ behavior wainuka mũndũ amwaragia nake mũno na mamu wanyu ona watiga gũtiga kĩndũ gũtigagira mamu wanyu no ũgayagira baba wanyu ati baba wanyu nĩ mũitangi ti mũnyui aca ona ndanyuaga ti atĩ nĩ gũitanga no kũmũira tu nake agagweterera anakungojea getha uke ukambata utiga gucomera by then na agacoma wega ne kuria mwiritu ati na hendo ringi no agita kihira kuu gicagi ukimenya no oke ndurere mwana wa miaka 7 uguo ni kuga atia baba ndinanyita hau mungania ni aciarite kuria migunda 3 kuma haria ndakwirite icio ndangweteire maria mangi mothe nĩnjũ nĩanjĩrĩte auma form 3 ndi form 3 ari mundu mwaganu form 3 ona nĩ aregete thukuru ona nĩ aregete ndakwĩraga ici nĩ cito nawe maitũ ũgathuri koru kamũkora ici nĩ cito nawe maitũ athuri kamũkora kau athũkia mũtumia wa mũriũ mũtwe edi taikuoyaga kĩndũ areka gogaĩrwo mbia nĩ mũtumia waku hau na we tungumanirie nginya magĩthoma nginya makinyĩte nginya makollege na nĩ thigino yaku no gwakinya nĩ ihinda rĩaku rĩa kũmarĩa
manekera mamwanyu agae amakiuga ati no amaherithirie muno ona nire ngumbura gusomera murugo ningusoma ndukike mweterera undu ungi andu akumweterera ngumwita kana mwira ndigire namba maito nie miaka kwere tigarite ya guikara ino ri ti meingi na riu ri ndingenda kuona ukigieka ndingenda kuona uru ugikika njoke ngire tondu ndau kana twika uru ucio niguo gatuma hi murio wakwa ri mono wakwa ri umwe nake ri urakurehete ri na ndronie wika iritu kega ri ni akwirite ni ari mwana ai ndanjirite horo wa mwana ngwenda otwirie maitu icio ni citu na aranjirie ndari ahikania ngwenda otwirie ndari ahikania na ndari akoretwo aikarite ari o wiki uguo ginya ria twacamanirie nake tondu nake kindu mwaka umwe ri ucio ndirakuhe horo wake mwana ucio twateizũranirwo ni cibu we twiria na ti wa haraihu ni migunda itatu ni mwana nyonaga na mutukitie na akamuhana biu ona uremi kiu ni kiremi take ndaikorete gwakwa mugunda kinyamigwa aroi muhiki mugere ndake go confront asa akwambire wika uchunguzi wa keri kuri either through sister ciaku exactly kana urathi okamwona uyu ni my cousin yes acio ni makomre aria ega pio kana wigwe kana abate gicagi atagukwira yes akora thoguo ndwe megukorwo riu meini kahut na babanyu ro kumira ati ona ugiuka ri ndukagere haria wageririo ni ukungora ngwetereire broti mathie riu kindu gitagwo mission yes na mbeguthio hau migunda yo etatu uigwe babanyu here muigi wa gwetereri eterera ni gukiona eterera thaa ici githia gutaha mai ni njikite otwiria ndegite no nginya ukione thutha ga ithatu ikaimara ibuyu yes agagita stano toka stano agoka kwita ibuyu na ibuyu akiambatagiria abateria thuruai ndari iratu ajire hana sirua na tondu nigike mahana ri na ndukuria muno ona nduroria muno ri kairitu ri nige kwenda undu ungi aca karikia kuona stano na githiti gucoka muhuko kanegera baba nyukirigire akamwira baba no wandeithia muno ona kira gwa kandi gutinda ngira mucie undeithitie muno ndikuingira mucie ona ndugatinde ukira mathe nyuma guku tondu ngi ni maragia muno ukorwo he mundu wandeithia na ngai akurathimage baba akurathimage agacoka gakiriraga oka kagetwe nyumbu na gatiri undu koi agacoka gakiriraga ogo ndukahikitie ri agakuhoreria thimu tondu wi gwakwa ri ugetwara akora gatunite maitho mara nyanya muria niki me wachana me just leave me alone ni stress to just leave me alone ni stress to me sasa ni nini baya gagetha kakahurira mutumia muiritu ria muratawe gakirira baby girl please can you come over please come kuja tu niko na stress sana kuja awanyu ni asomo cio mission accomplished akerwo atiriri ni kama uraga relationship handu ha kuraga marriage hau arugamite hau handu hau ingire angikorwo ndari akwira ati ni ari na mwana wa miaka 7 gicagi na ni gicagi kwao ri ni maundu mariku mangi ahithite ona no korwo ni ari na mutumia ni ari mutumia kundu baby girl ri uraturiza uyu kamwira kai kana emergency mo lakini nimetoka kwao ushago nilienda tu hata sikumwambia naenda hebu imagine ako na mtoto wa 7 years
Akamonyita, akamodhoda na haha ngongo. Calm down. Pole sana. And I knew. Vile nilikuwa naona Steve-O. Nilikuwa naona tu kuna kitu sinister na yeye. Kuna kitu yani nyite ndatheria wega no ndie ndagukwira. Wanyu. Better kill a relationship than marriage. The earlier the better. The better. Huyo ni Mungu. Hebu imagine huyo ni God. Amekuonyesha hivi. Exactly. It has not happened to you. Can you imagine what happened to Alicia? Hebu imagine Alicia. Alifanya harusi, after harusi ndio alijua. Anajua huyu bwana yake alikuwa na bibi na wako na watoto 3. Can you imagine? What a disappointment. Wewe unaobaga Mungu. Wewe unaobaga Mungu. Ni Mungu. Na umesema ni babake alikuambia. Na alinipigia simu tu akaniambia tu there's something anataka kuniambia. Hakio mzae ni natural. Huyo ni mnatural huyo. Baba vaya la usitira kwa moka moiki kana tu renda kuikia. Tondu moya kindu. Wega Nairobi ni mamu wanyu. Waino kathi ukatigira mamu wanyu 5,000. Aramugaira tondu ni mwana. We ndumugaire. Umunengera mamu wanyu 2 baba wanyu muna 3. Umuna 3. Enda gwika onacio, enda guthie gwika oria onoko ri anyuaga kenywe. Exactly. Yes. Wetu wafatire kumu dictate oria gwika nacio. Mamu wanyu no uciara guciaria baba wanyu agikorera. Nikio wina mutwe mwega. Tigo hau hanini tu. No tondu mwithukuru ni mwari ya getheri wiki ngimo hau riu akoragwo riu atuikire nyamu ira itagwo aruhiti muharate thiini ka yes ni hwari na wira wake ora munene na kamwangi karia wake waigirira thaburi uguo akaruta ngu uthie kurora thaburia kira wagira githate ugakora rungu gutire kindu kira wagira githate na is accomplished na ni kwandika ndikire uguo te we na nuko njua no agogoga wina mutumia wina ciana 5 uhikitie mukagira nake naku no ari urirehaga guku uguo wanyonire no kinjaga we Debu imagine tinikona stress Ever imagine this came from his father. Yes. Alinipigia simu nikatoka tu hapa nikaingia mati mpaka huko Ushago. Hata tukufika home. Tulikaa hapo kwa shopping center. Kama baby kao. Fine, there's no problem. In fact after this storm lazima tutatreat huo mzee. Lazima tutamtreat.